Nĩ wega, nĩ wega. Good morning, Kamau. Good morning, Njoroge. Kora atia Niĩ rũcinĩ? ndirĩ na kaũru. Nĩ wega ũguo. Ona niĩ ndĩ mwega. Harĩa ndĩreyona rĩ, na ũrĩa ndĩreigua rĩ, ndĩ mwega na ndĩ mũrathime. Nĩona niĩ ndingĩ complain. Ĩĩ. Njugaga o ũrĩa kũrĩ rĩ. Nĩguo. Nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Ĩni. Ti maũndũ rĩmwe kaba gũikara na ũrĩa kũrĩ. Ũgĩikara na ũrĩa kũrĩ nĩ Ĩĩ. nĩ ũteithĩkaga gũkĩra gũkorwo ũraikara ũrĩa ũrawish. Nĩguo. Ĩĩ. Kwanja ũndũ ũtangĩhota gũcenjia, no ũndũ ũtangĩcenjia. Ĩ atĩ ona ũngĩka atĩa ũndũ ũndũ ũcio ndũngĩcenjia, reke ũndũ ũcio ũikare o ũguo. No ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia rĩ, ũcenjie. Otherwise gwitũ nĩ kwega, kũraire mbura. Hey, ona gwitũ nĩ kuru. Ĩĩ. Nĩ mbura njega na mbura ya mata. Njega, Mbura andũ arĩa njega. mahandĩte mweri ũyũ ũkĩanjĩrĩria tondũ kwĩ andũ mahandire gabura keho kaurĩte kanini rĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ irakoreirwo rĩrĩ cianjia kũmera rĩ. Ĩĩ. Rĩu mbura nĩ ĩracikorereire. Na ndĩronire maĩ ma mbura rĩ, timo ma Ma gũitĩrĩria. ma gũitĩrĩria. Yes. Ĩĩ, kĩndũ kĩaurĩrwo rĩ, nĩ kĩhiũhaga. Nĩ ũrona kanyeki kaurĩirwo. One gathiaga. Ona tu ona tu tu flora ĩtagwo flora. Ĩĩ, Flora and fauna. ĩĩ. Rĩu flora rĩu yo yenyewe Ĩyo rĩ. ya kĩrĩa. Nĩwonaga nĩ kwa nĩ kwa cia kwaura rĩ. One. Ũkona kwarahũka. Rĩu kĩndũ gĩkũgĩa thutha wa kiumia kĩmwe ciumia igĩrĩ nĩ materere mekorwo me maingĩ mũno. Ĩĩ, mau kwanja na managu. One materere, managu, indo icio ma greens mau rĩ, Ĩĩ. mekũingĩha mũno. Na mweri ũgĩkinya ũyũ wa 11 ũgĩthira rĩ, andũ makanjia kũrĩa maboco. Nĩ hĩndĩ maboco marĩagwo me makĩrĩa me me rĩrĩ me mahuti. Haya. Makarĩo me nyeni. Ti gweterera atĩ ikũrĩa rĩ ituĩkaga mboco. Ma maboco mau. Haya, andũ makarĩa mau. Ĩĩ, nĩ mahuti ma mboco. Haya, nĩkĩ? Makarangwo ta nyeni. Nĩkĩ? Hey, Kamau. Andũ makarĩa maboco? Yes. Kenya? Yes. Ara. Ti Kenya, Kiambu. We. Atĩ. Ndũrĩ waigua kĩndũ ta kĩu gĩkĩrĩo? Niĩ ndirĩ ndaigua, ndirĩ ndaigua, ndũĩ mwana wa ngatha. Ndoĩ thĩna nĩ Mwana wa kuga ngatha atĩ. ndoĩ maũndũ mau ma kũrĩa maboco. Twanarĩa maboco. Mwana wa ngatha rĩ. Atarĩte kanyama rĩ. Kana kagũkũ rĩ. Ta tũthomere kiugo tiga ndeto nyingĩ. Nĩguo njeherire kũu ona ndona nĩ gĩcandi kĩo ndĩracaria. Tũthomere kiugo. By the way, ndĩrĩga gũtũhe kiugo kĩa rũcinĩ. Ũhoti wa kũruta wĩra rĩ, nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. No Ngai ũrĩa ũheanaga, no Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe ũhoti wa kũruta wĩra rĩ, wĩra mũna kana mũna rĩ, no ũmwe. Nĩguo. Haiga, igue. Ũhoti wa kũruta wĩra nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. No Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe ũhoti wa kũruta wĩra mũna kana mũna rĩ, no No ũmwe. ũmwe. Ĩ, no mũrutĩre wa wĩra rĩ, ũkũhotithio na njĩra tofauti na niĩ, no ũrĩa ũkũhotithĩtie rĩ, na ũrĩa ũhotithĩtie rĩ, nĩ ũyũ. Tũhetwo maũgĩ Nĩ Ngai. tofauti, tũkaheo maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩhota gwĩka. Ta rĩu Jimmy haha na ndũĩ Jimmy wa kamera, no Jimmy wa gĩkunju. Macigithĩ ndũrakĩmũigua mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũrakĩigua nginya mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Meki nake mwena wa sound. O mũndũ othe akaheo ũgĩ wa kũruta wĩra mũna mũna, no mũndũ ũrĩa ũtũhete ũndũ ũcio na ũhoti ũcio wothe Nĩ Ngai. nĩ ũmwe. Wathoma ibuku rĩrĩkũ? Ndathoma ibuku rĩgwĩtwo atĩrĩrĩ, Kamau, Akorintho wa mbere kamũhari ga 12 kana chapter 12 verse 6. First Corinthians 12:6. 12:6. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen. Amen, amen. Twatũmĩrwo Amen. kiugo kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Mũkũrinũ wa kũrĩa Kĩandu Tuthĩka. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Tũtigĩtiga Gĩkũyũ. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Ndiĩ nĩkĩ ndariganĩrwo, ndarigwo tũtigĩtie ĩrĩkũ. Nĩwona nĩ ugĩte igĩrĩ, waiga God is good, wacoka waiga Mungu nĩ mwema, wacoka waiga Ngai nĩ mwega. Nĩguo, nĩguo, thengiũ mũno. Na Ĩ, ti ma, kwĩyugithia. Ngai witũ ti kwĩyugithia, akoragwo e mwega hĩndĩ ciothe. Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga gũkĩe, ũcio nĩwe niĩ hakwa ngocaga na ngũtũrĩra. Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, Nĩguo. Ngai ũrĩa wanjũĩ ona itaciarĩtwo. Mũthiri na mũthuri ũgwĩtwo Senator John Kenyua, ũyũ nĩ senator wa Laikipia. Nĩguo. Tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti gũkũ bũrũri. Nĩ wega, karibu sana Mheshimiwa Kenyua kuma kũrĩa kaunti ya Laikipia. Yes. Na nĩ tũgũkorwo na Fred Kahũra wa Golden Dream Land and Properties Limited, tũkĩgũra mĩgũnda mahinda-inĩ maya, amu mũgũnda nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, Njoroge. Buroti ũngĩkaigua handũ harendio mũgũnda, handũ harendio buroti, ta wĩgũrĩre mĩgũre, na korwo ndũrĩ na mbeca njiganu rĩ, thiĩ kwa andũ a mĩgũnda ta Kahũra, mũnengere tũnini tũu tũngĩrĩhaga o kahora o kahora, tondũ tĩri ndũteaga. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩa? Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa president ũyũ wa ũthurirwo wa America ũrathiĩ itena rĩa kerĩ gwĩtwo Trump aigire nĩ eheria maũndũ mamwe megiĩ ũhoro wa ũteithio waheanagwo mabũrũri-inĩ ma Afrika rĩ, rĩu andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa HIV AIDS nĩ marekora na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ Maheagwo mbia nĩ kĩndũ gĩtagwo USAID. Na USAID nĩ yatigire kũheo mbia nĩ President Trump. Na rĩu aimwo ũguo rĩ, ndawa icio cia ũteithio waga gũkinya rĩ, andũ aya a USAID nĩo matũrehagĩra ndawa iria ciĩtagwo rĩrĩ cia ARVs. Rĩu ndawa icio ciarehagwo igateithĩrĩria kũnyihanyihia marũrũ ma mũrimũ ũcio. Rĩu arwaru nĩ maraciaga kana cigoka ciĩ nini mũno gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu ũgakora mũndũ no athire thibitarĩ, kana harĩa aracĩvaga tũbeca twakoga kũgũra rĩ, tũbeca tũu akahũthĩra gũthiĩ kũgũra ndawa icio na cigoro mũno. Tarĩu wa mbere tene nginya gũtestwo HIV kũrorwo marũrũ ma mũrimũ ũcio harĩa magũkinyĩtie nĩ wĩtagwo viral load test rĩ, ĩrarĩ tũhũ rĩu ĩrarĩhwo ciringi 3,000. Rĩu koguo makinya marĩa makinyĩtwo manene mũno ma kũhũrana na mũrimũ wa HIV AIDS kahinda ka mĩaka 30 rĩ, kĩhota gũkorwo gagĩitĩkĩrĩra rũĩ-inĩ, gagĩthererio nĩ rũĩ. Nĩ tondũ wa itua rĩa President wa America Donald Trump rĩa kũnyihia ũteithio ũrĩa ũheanagwo nĩ USAID gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Ĩkaĩ Trump atarĩ mũndũ mwega. Ĩno kũu nĩ wa America. Kũu nĩ America ti gwitũ. Korwo nĩ wa gũkũ. Nĩo mamũthurire. Korwo nĩ wa gũkũ tũngĩumĩra bara Njoroge. Korwo nĩ witũ ũreka ũũ tũngĩrĩ bara. America nĩ mekaga must go. Angĩkorwo kũndũ kwĩ maandamano o ithaa nĩ America. Nĩguo by the gũtiagaga maandamano. Gũtiagaga. Haiya, president wĩtagwo Paul Biya wa bũrũri wendete mũno wĩtagwo Cameroon. Cameroon. Cameroon na nĩ bũrũri ũthakaga mũbira mũno rĩ. President wa mĩaka 92 rĩ, nĩ arathire 8 term. Arathurirwo tamu ya kanana mwĩroreri. Gũkũ mũra contest na 1 term na 2 term. Kũrĩa nĩ 8 term. Ena mĩaka 92 years old. 8 Paul Biya mĩaka 92 arathurwo president rita rĩa kanana. Na bũrũri mariganĩtie hau wĩtagwo Ivory Coast. Ivory Coast nĩ wawona? Na wĩte Cote d'Ivoire. Ta ndorera rĩrĩ hau ũguo ha chat GTP atuĩkire president rĩ ũyũ wa Cameroon mwaka ũrĩkũ? Tũtarĩ aciare. Ena 40. Nĩ mũikaru. Atuĩkire aikarĩte wathani-inĩ mĩaka igana rĩ. Ena mĩaka 92. Paul Biya, Paul Biya. Nĩ tũkinyĩte nuthu ya mĩaka yake. Atuĩkire president rĩrĩ. 19 kĩ? Kana kwari gũkorwo prime minister kuma 1975 nginya 1982. Koguo kuma 82 akoretwo president. 43 years. Na nĩ arathurirwo. Nĩ gũthurwo kana nĩ kwĩthura? Nĩ gũthurwo. Nĩ andũ a kũu. Koguo Cameroon gũtirĩ ũhoro wa tamu. Tamu 8 nĩcio president wa Cameroon athurĩtwo maita 8. Imagine. Mwĩroreri, good morning. Tuthie ngathĩti ĩno ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Ngathĩti ya The Standard nĩ tuona atuĩkire president 1982. Ona kĩrenda ona tũrĩ hau hama president rĩ, ona president wa kũndũ gwĩtagwo Ivory Coast rĩ, wĩtagwo Alassane Ouattara. Arathurirwo fourth term. Fourth term. Andĩka? Fourth term. Fourth term. Na gũkũ Tanzania ndĩraigua nĩ coronation ĩrekwo. Rũciũ ndekwe president wa two term. Coke rĩu twauma rĩu tũke gũkũ gwitũ. Gwitũ gwĩ kũraihu. Nĩ ũkwamba gũthura na ngũ. Twĩ kũraihu. Njoroge, mwaka ũyũ mũtigarĩte angĩkorwo he gĩtĩ ũrenda tanjia rĩu. Mwaka ũyũ gũthira na ihenya. Nĩ next year tũriugaga rĩu, Ngai atũkinyia next year tũriugaga next year nĩ gĩthurano. Nĩ kĩone. Marerwo matigane na ũteti. Nĩ marahũra siasa na matiagĩrĩire. Ndũngĩkorwo wĩ wabici ya mũingĩ na wĩ mũteti. No he kĩũria wanjũririe. Na ndaremirwo nĩ gũcokia. Na ndathikĩrĩria ũhoro wa siasa na andũ aya maabithaa anene thirikari-inĩ. Rĩu ta rĩu mũndũ ta Murkomen angĩrwo akarĩrie maũndũ ma thirikari rĩ, nĩ siasa areka? Ti siasa areka. Mũndũ ta Mudavadi agĩka maũndũ ma thirikari nĩ siasa areka. Rĩu karaini kau ga kuga nĩ kambĩini ũreka na nĩ gagũtarĩria mĩbango ya thirikari kana ũrĩa ũreka gwa thirikari. But anyway, ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kĩama kĩa LSK gĩthiĩte igoti-inĩ kana kĩrenda magirio kwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa siasa. Na twekĩrĩrwo haha andũ arĩa mararia maũndũ ma siasa kana maroneka ta maraingĩrĩra ũteti. Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, Kipchumba Murkomen, Interior CS, Aden Duale, Health CS. Ũcio ũngĩ ndikuga. Ũyũ ũngĩ nĩ Douglas Kanja ũrĩa nĩ Inspector General wa borithi. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, LSK wants a court determination to bar them from active politics. Kũratuĩka LSK ĩthiĩte igoti-inĩ ĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ aya magirio kwaragia maũndũ megiĩ ũhoro wa siasa because they should be apolitical, purely apolitical. Matagĩrĩirwo kwa makĩũra siasa. Mwĩroreri, good morning harĩa hothe ũrĩ. Nĩ njũĩ wĩna kaũndũ ũngĩenda gũtwĩra, ona ngeithi nĩ njega rũcinĩ. 2248 nĩ namba itũ ya SMS. Mũndũ wĩna ya kawaru no amĩhũthĩre gũikia ndũmĩrĩri kana ngeithi cia rũcinĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ Kamau, na twĩ harĩa nginya YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩ hau live. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni tũtũmĩre hau, tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku ona twarĩkia kũmũra, tũtanambia kũmũramũra magathĩti. Nĩ wega njĩra mwĩroreri. mwĩroreri atĩ ũmũthĩ nĩ twahingia mĩaka 10 Inoro rũcinĩ. We are 10 years. Twambĩrĩirie mweri 27 na mũgwanja by then nĩ ira twambĩrĩirie mweri 27. 10 years. Mĩaka 10 tũrokaga mũciĩ ũyũ. 10 good years. Tukera Ngai asante. Thank you. Na mũno we nginya we mwĩroreri. Magegania titangĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Thirikari nĩ ĩrecũrania kũrehe kĩgĩna kĩerũ kĩa waki wa mabarabara bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gwaka mabarabara guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto yanĩrĩirwo nĩ President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra mwena wa Kuresoi kaunti-inĩ ya Nakuru, akiuga atĩ ĩyo noyo njĩra ya gũtigĩrĩra kana ĩngĩhũthĩka gũtigĩrĩra atĩ thĩna wa gũthũka gwa barabara bũrũri-inĩ nĩ wathira, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro mwena ũcio kuma mwena ũcio wa Molo wĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. President William Ruto augite thina wa guthuka gwa barabara ni wihiriirie na gikiro kinene guku bururi-ini, akiuga thirikari irabatara makiria ma ciringi tiririoni 1.5 niguo gukinyaniria waki wa mabarabara indi ndiri na kigina kiu. Mimi nimetembea Kenya mzima. Shida kubwa wananchi wanasema ni barabara. Wananchi wanahitaji barabara. Na ni kweli lazima tutafute mbinu mpya ya kujenga barabara. Hatuwezi kuendelea kujenga barabara vile tunajenga, kwa sababu hii haiwezi kutupatia zile barabara tunahitaji. President augite kumana na thina uyu thirikari ni irecurania kurehe kigina kieru kia waki wa mabarabara, ndeto iria yaya gutiga Kenya marikarikite mihuko-ini yao makiria na njira ya kuongererwo igoti wona bunge ya bururi yahetukia kurehwo gwa kigina kiu. We need approximately 1.5 trillion ya kutengeneza hizo barabara, na hiyo pesa haiwezi kupatikana kwa budget. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri. Na mimi nitakubaliana, tayari tumeweka mpango kama serikali, and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajenga barabara za kutosha, na tukianzisha barabara tuwe na pesa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo barabara imekamilika. Oho nĩ ateteire ũnyitanĩri wa thirikari na makambuni ma andũ kĩũmbe harĩ waki wa tabarĩra citiganĩte ta mabarabara, akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra thĩna wa wagi wa mabarabara bũrũri-inĩ nĩ wathira. And we are going to look for resources in different ways, using the budget, using privatization, using capital markets, using private-public partnerships, so that we can develop sufficient roads in all the areas of the Republic of Kenya. Maya mokite o rĩrĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro erĩga gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa itanya rĩa kũrehe kĩgĩna kĩa waki wa mabarabara o rĩrĩ Akenya makoretwo makĩrengwo magoti. In Kenya, when you hear any word inamalizika na fund, I mean an institution of government, whatever name you give it, the last name is a fund. Just know that that is another way of taking a loan. When you hear about infrastructure fund, just know it is an illegal loan that is in the offing. Kĩũria kĩnene kĩrĩa Akenya marĩ nakĩo nĩ nginya rĩ megũtũũra meragĩrwo ciĩranĩro citathiraga na mũthia mũthia magacoka kũigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa magoti nĩguo gũkinyanĩria waki wa tabarĩra cia thirikari. Kwa hivyo mimi nawaambia wabunge wajitayarishe. Sisi kama serikali tumejitayarisha, kwa sababu yale wananchi wanasema wanataka barabara zaidi. Ni kweli ama si kweli? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ wega mũno Joel Kimani wa Njũgũna nĩ wa riboti ĩyo yaku thutha wa President Ruto kuga atĩ Thirikari kũhĩtũkĩra mbunge nĩ ĩgũthondeka kĩgĩna kĩa mwanya kĩa waki wa barabara. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa mbeca icio ikuma, kuona akenya nĩ mahatĩkĩtwo mũno nĩ magoti marĩa magayagĩrwo kana magayagĩrwo igĩna itiganĩte. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire kũgĩe na mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ wa 2024 nĩ mendekithia ma kuongerera akenya magoti. Mũriki wa Mũcoki nĩ mwandĩki wa mohoro na ena ũhoro ũcio makĩria. Mũtaratara wa ũthondeki wa bajeti wanjagĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kanana. Ũguo nĩ kuga mũtaratara wa ũthondeki wa bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna nĩ wanjĩtie. Mbeca iria thirikari ĩgayanagia bajeti-inĩ nĩ igoti rĩrĩa yũnganagia kuma kũrĩ mũingĩ. Ũguo rĩrĩa president erĩra mũingĩ kĩgĩna gĩa kũhingia ũndũ mũna, kĩgĩna kĩu kiumaga mĩhuko-inĩ ya mũingĩ. Kĩgĩna kĩrĩa president augĩte gĩgũthondekwo nĩ mbunge kĩa waki wa barabara kĩngĩkinyanĩra gĩgwethwo kũhĩtũkĩra igoti nĩgetha kĩhagĩkwo bajeti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera mũrigo wa magoti kũrĩ mũingĩ. Tayari tumeweka mpango kama serikali and we are going to parliament ili tuanzishe hazina mpya ambayo inaitwa National Infrastructure Fund, ambayo sasa itatusaidia kuhakikisha kwamba tunajenga barabara za kutosha, na tukianzisha barabara tuwe na pesa ya kuhakikisha ya kwamba hiyo barabara imekamilika, tusiwe tunakwama barabarani. Arĩa mandĩkĩtwo mawĩra marengagwo igoti rĩa PAYE na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, kĩgĩna kĩa NSSF gĩkarengwo gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana na mwandĩkwo akarengwo gĩcunjĩ o ta kĩu. Kĩgĩna kĩa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF gĩkarengwo na gĩcunjĩ kĩa 2.75 na kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba gĩkarengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 nake mwandĩkani akarengwo gĩcunjĩ oro ta kĩu. Rĩu kĩgĩna kĩerũ kĩa waki wa barabara kĩngĩkinyanĩra kĩaya kuongerera mũrigo ũcio wa magoti ona makĩria. No ona kĩgĩna kĩu gĩkĩgathĩkagwo kwĩna ciũria cia bata wakĩo, kuona kũrĩ na igoti rĩngĩ mũkenya agathĩkĩirwo rĩa gũthondeka barabara. Mũkenya arĩhaga ciringi 25 harĩ o lita ya maguta kana ndithũrũ, mbeca icio ikĩambata kuma ciringi 18 o lita ya maguta kana betũrũ. Itanya rĩa mbeca icio nĩ gũteithĩrĩria harĩ waki wa barabara. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ngumo ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩikũrũke nĩ mũrigo wa magoti, ũkĩriga ndama iria President Ruto arabanga mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire rĩrĩ gĩatigie mwaka ũmwe tu na nuthu gĩtabanio, akĩongerera mũingĩ mũrigo makĩria wa magoti handũ ha gwĩka mathabu ma kũhũthĩria mũingĩ mũrigo ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu nĩ ngwenda tapatĩkĩrie oro hani tũgĩcokereria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa igeranio cia bũrũri cia arutwo a grade ya gatandatũ na ya kenda nĩcio KPSEA na KJSEA. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Inooro TV, Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na rĩu nĩ mĩaka 10 kuma twambĩrĩria kũnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inooro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inooro TV. Happy birthday Inooro TV. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Ĩ Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash. No ririkane, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra thaa ici nĩ ũndũ wa thiri, koguo ndũkere mũndũ o wothe nĩ wa mwarĩ wa maitũ, nawe rĩu nĩarĩkĩtie kũnyitithanio na ũndũ ũyũ ũngĩgeria wĩiguĩke nĩ andũ kũu nja no ũmũthũkĩrie ndũgũ. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Niĩ na niĩ ngetwo Joy wa Maceria na tarĩki 31 nĩyo 31st ya mweri wa Oktoba, Inoro TV twĩna good news. Guess what? Andũ a Sagana nĩ tũroka Sagana tarĩki 31 mweri wa 10 gũkũ Nocras Riverine Sagana. Tũgakorwo na aini aingĩ mũno. Aiwokire mũtwe wa gĩtha Inoro at 10. Mĩaka ĩyo yothe 10 we wĩ wa bata, we wĩ wa goro. Niĩ Jonato Gĩkonyore ngakorwo ndĩ MC waku na tumagarĩtio nĩ atangathi arĩa wendete na njĩra nene mũno a Inoro TV na Inoro FM. Watĩra tũgũthekerere rĩ tũkarĩra ũũ na mwaga ũyũ nĩ ũgakorwo Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Inoro at 10. Karibuni sana. Ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa igeranio cia bũrũri cia arutwo a grade ya gatandatũ na ya kenda nĩcio KPSEA na KJSEA nĩ irarugũririo guothe kana nĩ irarugũririo guothe bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ abithaa rũhonge-inĩ rwa gĩthomo manyitanĩire na honge ingĩ cia thirikari. Mũrurumo-inĩ ũyũ wa igeranio cia bũrũri cia mwaka ũyũ nĩguo ũrĩ na arutwo arĩa aingĩ mũno manandĩkithio na rita rĩa mbere kĩgeranio gĩa KJSEA gĩgũkorwo gĩgĩkanĩrwo na arĩa mehokeirwo mĩhang'o ĩno makĩũrio gwĩka ũguo na ũigĩrĩrĩki. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩhang'o ya igeranio cia arutwo a grade ya gatandatũ na iria cia grade ya kenda ĩrugũrĩtio guothe bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatũ, igeranio iria cikũgiritania arutwo matanyihĩire mirioni 2.4. KPSEA, we have 32,843 centers with 1,298,089 candidates. KJSEA, we have 24,366 centers with a total number of candidates of 1,130,669. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩkiuga nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra igeranio ici hamwe na kĩrĩa gĩa KCSE na watho wa kũgiria thimũ ceceni-inĩ cia igeranio no ũrathingatithio. NEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to NEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. We call upon all our stakeholders, all our teachers and invigilators to ensure that they administer these examinations professionally. Nĩ rita rĩa mbere kĩgeranio gĩa KJSEA kĩa grade ya kenda gĩgũkorwo gĩgĩikarĩrwo na kĩrakinyanĩrio rungu rwa mĩtaratara mĩerũ ya ũrĩa maratathi macabithĩtio na ũrĩa arutwo mabatiĩ kwandĩka. KPSEA twĩna ciana 11,834 na KJSEA twĩna ciana 11,663. Tũkorwo tũkĩhũthĩra only pencil rita rĩrĩ kwĩna answer sheet ĩgũkorwo ĩkĩmakwo na pencil na section B ĩyo ya ku explain ĩgũkorwo ĩkĩandĩkwo na biro. Also nginya composition na insha rita rĩrĩ ĩgũkorwo ĩkĩandĩkwo na biro kũrĩ arutwo a grade 9. Each structured question paper is personalized, bearing the candidate's name, center, and a unique random number. After completion of the exam, the identification section is detached and packed separately, ensuring that examiners do not see candidates' names. Mũgarũna na hau kabere maabitha a borithi megũkorwo makĩgiritanio ũgitĩri-inĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE 2 na arutani a thukuru cia mũthingi nĩo mehokeirwo kũrũgamĩrĩra igeranio ciothe irathi-inĩ. Equally, we'll still use the same primary school teachers to invigilate the KCSE when it begins in full next week. Kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ gĩa kũrũgia arutwo a mbere rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE gĩkĩro-inĩ gĩa senior kuma junior secondary. As these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. In senior school, grade 10, we have 2.4 million spaces against 1.1 million learners. So we have prepared everything. We have prepared a digital system to give to ensure that there's smooth transition. Ribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Njũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra o ta wona cia thaa 5 hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mũndũ ũgwĩtwo Wangui wayo agaithĩka mũno ũrenda kwendera arutwo othe a form 4 kũrĩa Alliance. Kũu nĩ ndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo Wangui we ayo wa kũrĩa America wathomagĩra Alliance Girls ũkaiga nĩ ũrenda ũhotani makĩharĩria kwanjĩrĩria igeranio ciao cia KCSE. Mũndũ ũgwĩtwo Chef Sam Giggs wĩ kũrĩa London nĩ agaithĩka mũno. Charles Wang'ondu ũranjĩra wĩ Atlanta hĩndĩ ya Kamau arĩũka kũu nĩ arĩrĩa kahũtĩro. Mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere nake wĩ kũrĩa Texas, Dallas, Texas onayo kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ acio nĩ marĩ nja wa bũrũri. Kanjoke gũkũ bũrũri-inĩ Mwalimu Weston nĩ ndakuona, Suzy wa Favorite Magazine. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Gĩthaiga, Reverend Gĩthaiga geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũiga. Wĩ kũrĩa Mũiga ũranjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge ũinyendithĩria rĩrĩ, nyendithĩria my grandchildren. We nĩwetirwo guka tene mũndũ ũgwĩtwo Reverend Gĩthaiga, ũkanjĩra Jaden Gĩthaiga, Lynn Wangeci na Kyle Gĩthaiga, the best magĩka KCS K K KPSEA nĩ tũkwamba kũnyita marĩtwa mo tũkũmanyita wega mũno. KPSEA na KJSEA nĩ megũkorwo magĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Norman, Mary Norman nĩwe ũranjĩra atĩrĩrĩ, your siblings, your siblings ũreka kana he amwe mũciaranĩirwo nao mareka kĩgeranio gĩa kĩa KPSEA na reke ngwĩre nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku wega, reke ndĩmĩthome. Ũranjĩra atĩa? Woi njethera my sister wĩtagwo Cheryl. Cheryl Wanjiru na Ian Njoroge all the best makĩanjĩrĩria igeranio ciao kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Utumishi Primary, kũrĩa mwena wa Gilgil. Haya, reke nyendere mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Ngure wa Mũgo, ndakuona ũraiga United States of Komothai, na andũ a Komothai geithĩkai inyuothe hatarĩ gũcagũra, na makĩria nginya andũ othe twathomaga nao kũrĩa Komothai Boys, salimikeni nyinyi wote. Charles wa Sabasaba, geithĩka mũno na ũngeithĩrie rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Francis Ngigĩ wa kuu mwena ũcio wa Keno. Reke thiĩ harĩa YouTube channel itũ nĩgetha hutie andũ erĩ atatũ, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kimani Kimani Thambo, mũndũ ũgwĩtwo Nionate, geithĩka mũno, Joseph Maina, geithĩka mũno, Caroline na 196 Caro 9, ndĩrathoma at tondũ icio nĩcio rĩtwa rĩanyu nĩ at. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jeff API, geithĩka mũno, Jos Paul Jos Publisher, geithĩka mũno, na Kahuho wa Njoki, mũndũ ũgwĩtwo Patriot of Kenya, geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Jenny Ndegwa Kikiwapu, nĩ ndakuona, D Wando 294, nĩ ndakuona D Wando, ndeciria nĩ Donda Wando. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges, geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Kĩandu, tuona inyuĩ geithĩkai mũno na inyuĩ mwandĩka ndũmĩrĩri cianyu kũgerera harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV. Bishop Mwayo na geithĩka, nĩ wageithio mũno wĩ harĩa handũ hegwĩtwo Jesus Winner, mwĩna your brother ũgwĩtwo Kiongo, Apostle Kiongo, nĩ mwageithio mũno mwĩ harĩa Jesus Winner. Kamau, uwanja ni wako. Thank you. Ciana ciothe hatarĩ gũthutũkania, othe othe arĩa mũreka kĩgeranio, twamwendithĩria ũhotani na mahinda mega mũgĩka kĩgeranio inyuothe hatarĩ gũthutũkania, mwĩ ciana citũ. Wa kerĩ, nĩ ngwenda kũgeithia Mr. Githinji wa Tropical kuma kũrĩa Mathĩra. Mr. Githinji wa Tropical arĩ kũrĩa Mathĩra, agĩthĩka mũno mũno mũtongoria. Ngeithi icio kuma kwĩ Kamau wa Kang'ethe na Boniface Gĩkandi ũrĩa wa ngathĩti ya The Standard. Asante sana Gĩkandi. Na wakĩona Gĩthĩnji wa Tropical, mũgeithia mũno no mwĩre nĩ gĩa kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ, he kahũtĩro ndaigua ndetirwo Amerika. Werũ warĩ ũgathiĩ Amerika rĩ? Amerika ĩrĩkũ? Atlanta. Atlanta, Georgia. Nũ weranĩra kahũtĩro kau? Etagwo Charles Wang'ondu. Charles Wang'ondu, reke nyandĩke haha. Charles Wang'ondu auga rĩrĩa ngathiĩ Atlanta nĩ ngarĩa Kahũtĩro. Kahũtĩro. Nĩ macinaga wega ta gũkũ gwitũ? Ũguo no hau noho itangĩhota No gũtheria. kwao maticinaga na makara. Macinaga na kĩ? Ĩhĩ, ĩtagwo atĩa? Yakwa Wĩthomere ũrĩa yandĩkĩtwo. Yakwa rĩ, Message ndĩgakĩrwo ndathoma message yakwa yakwa. ndĩ ndogo. Good morning brother. Yes. Salimia Kamau na umwambie akikuja Atlanta atakula hotelo. Asante. Ndũkĩenda gĩthoma, nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩandĩke. Thank you Charles Wang'ondu. Yes. Ĩĩ, no tũrĩũka. Nĩ ndaigua wagweta Kimani wa Thambo. Kimani wa Thambo nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ Kimani wa Thambo, mũndũ mwega mũno mũno. Kwa ihinda rĩrĩ Kimani wa Thambo rĩ, e kũrĩa bũrũri wa China. E rĩrĩ, reke ngũthomere wega tondũ nĩ akorwo anyandĩkĩra haha. Dr. Kimani Thambo arauga aratuona e Guangzhou, China, na kũu kũrorete thaa 6 cia mũthenya. China me mbere itũ na mathaa. Marathiĩ kũrĩa ranji. Ĩĩ, marorete thaa 6 cia mũthenya kũrĩa Guangzhou, nĩkuo Dr. Kimani wa Thambo arĩ. Wacoka Kenya, brother, ũgagĩtwĩra. No nyende gũkũng'etia harĩa Mtwapa. Ĩĩ, akoragwo kũrĩa Mombatha. Nĩ ũrĩ warĩa thamaki ya kũhĩhio? Aca. Oh, rĩrĩa ũgathiĩ Mombasa rĩ, ũgetha Kimani wa Thambo. Ĩĩ, agũtware handũ samaki wa kuchoma. Kega mũno. Ah, mũno, ũngĩtũra ũthiaga kũu. Samaki wa kuchoma. Ĩĩ, Nĩ njiguaga njega. Nĩ ndaraigua samaki wa kupaka, no ndĩraigua wa kuchoma. Ĩyo nĩ ya kuchoma na ndũngĩnina wĩika, no mũkorirwo mũrĩ andũ ana. Hĩndĩ Kĩndũ ndĩrathire kĩega Mombatha mũno. ngĩrĩa ngĩigua kĩna cama no ti kĩega mũno, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarenda kuongerera ũritũ rĩ, tagwo zege. Zege, zege nĩ chipo ikarugwo na matumbĩ. Yo, ayo ciĩtagwo zege. Ndĩraiguire zege, ndĩraiguire ĩtagwo zege. Ĩĩ, no Mombatha moĩ kũruga ĩ. Ĩ, mũno. Chipo ikaruganĩrio na rĩrĩ na matumbĩ, gakorwo kanyamũ kanyitanu wega, chipo. Nĩguo gekwo Rĩu atĩ. ũratinia tarĩ o gatothi. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũrĩi mũno, ũthiĩ ũikare Mombatha mweri ũmwe rĩ, Ũgoka wongereire ũritũ ũrĩa ũtarĩ wona. Ũgĩcoka ũko no tũheririe mĩrango ya studio ũhote kũingĩra. He mũndũ wa 06 Brothers wanjĩra atĩrĩrĩ, "Ũ, inyuĩ mũgĩkũra ũrigũ mũrona Inoro rĩkũrĩte noguo naniĩ ndĩrathiĩ ngũrĩte." Nĩguo. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngeco wa Wambũi. Ĩ, Ngeco wa Mbũi, thengio mũno. Mĩaka 10 tũkoretwo hamwe. Ona Kimani wa Gacĩhĩ no wandĩka ndũmĩrĩri kuma kũrĩa Mang'u, oiga kwa mĩaka 10, atwĩra congratulations, tũkoretwo tũgĩũkĩra tene mĩaka ĩyo 10, na thengio mũno arĩ othe tũranyitanĩra nao nginya Mr Jagon. Inyuothe nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ gũikarania na ithuĩ ihinda rĩu. Na Ngai atuongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ makĩria, tũrĩ ona ũgima wa mwĩrĩ, githĩ tiguo? Nĩguo, nĩguo. Na tũtekũhĩtania haha ĩ. Wanjĩra mũkona mũndũ wĩtagwo Frederick. Kahũra, Fred Kahũra. Ĩ, Njoroge, nĩ tũikaranĩtie haha mĩaka 10. O muthenya. Nĩ ndĩ ndakũhĩtĩria? Aca. Good. Ona nĩ ndũrĩ wahĩtĩria. Nĩ ũrĩ wainũka wĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa Kamau? Aca. Maũndũ ma wĩra tũmatigaga ha? Haha. Nĩ tũrĩ twakararani? Aca. Ona korwo twanakararania rĩ, angĩkorwo tũrakararania nĩgetha wĩra wagagĩre kana ũrutĩke wega rĩ, rĩmwe to wega hĩndĩ ciothe mwakoragwo atĩ ũndũ wothe mũraiga ũndũ ũmwe mũkĩgaya sa. Nĩguo. Namenya kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩ ti andũ aingĩ maikaranagia ũguo? Niĩ kĩrĩa ngenaga rĩ, tũticimbanaga. Rĩu niĩ nawe nĩ ithuĩ a kerĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe mĩaka mĩingĩ. Ta after who? Ta rĩu niĩ na Waithera twarutire mĩaka 5. Ĩndĩ Waithera mũithĩrania. Twarutire nake mĩaka 5. Rĩu tũtiakĩruta mĩaka 10. Arĩa angĩ nao maikaranĩtie matukũ maingĩ, nĩ wega ndĩmagwete, nĩ Man Simon na Kata. Acio nĩ maikaranĩtie. Rĩu tũrĩ a kerĩ thutha wa Man Simon na Kata. Acio nĩ magũthĩte kabaũ. Aca. Nao nĩ makoretwo hamwe matukũ maingĩ. Rĩu then rĩu Kamau na Njoroge. Very good. One. Rĩu no akĩigua ũhoro ũcio nĩ ngũgwethera kanyamũ. Tuna wa ng'ondu. Tũgwethera kabũri ka mĩaka 10. Nĩguo, by the way, nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na kaũndũ ka mĩaka 10. Na haha rũcinĩ. Tũgagĩthiĩ no class Friday. Na tũkoretwo na producer ingĩ, twanjĩrĩirie na Christine, twanakorwo na Joan, twanakorwo na Maya, twanakorwo rĩu twĩna Mercy. No ithuĩ tũtirĩ tweherana. By the way, karĩ kĩ producer aitũ makoretwo atumia? By the way, tũtiakorwo na producer mũthuri. Ĩndĩ Kamau, reke twambe tũikire tũgĩcokereria rĩ, tũkwĩrwo atĩrĩrĩ, thutha wa America kweheria ũteithio wa mbeca cia kĩũgima wa mwĩrĩ makĩria kũrĩ USAID rĩ, arwaru a mũrimũ wa HIV nĩ marona thĩna. Na nĩ ngũtũma kĩama kũrĩ andũ aitũ arĩa mwĩ America, arĩa mũiguaga Gĩkũyũ, ĩrai president wa America Donald Trump, umĩrai ũmũthĩ, mũthi kũu Georgia, mũthi Washington, mũmwĩre atĩrĩrĩ, atũcokerie ũteithio. Haya, ucio nĩ ũndũ ũmwe. Andũ aitũ arĩa mwĩ America, mũthiĩ wabici kwa president, mũmwĩre acokie ũteithio Kenya. Haya, hena ũndũ ũngĩ ngwenda kwendekithia na nĩ wega nĩ kũgweta ũhoro ũcio wa kuma ũteithio kiuma na mabũrũri ma na nja. Mũndũ angĩkorwo e America nĩ tuge ta Charles wa Ng'ondu, kana ũ, kana Gilbert George Wainaina, kana Kĩgunyũ, engineer Kĩgunyũ, kana Lawrence Ndekere, kana Jobiso, kana Jeremy Damaris. Jeremy atũire kũ? By the way, akirire mũno, akirire arĩ o kũrĩa Birmingham. Nĩ gũtonga. Andũ acio e Alabama. Andũ acio mũndũ angĩthiĩ one computer kana kĩndũ ekwenda kũhe thukuru cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩ. Nĩ tuge nĩ tarĩu nĩ tuge thukuru thukuru nĩ ĩrenda kũheo computer rĩ, kana ĩrenda kũheo na ciroka ci cia kũheanwo ti cia kwendio rĩ, andũ acio nĩ mehererio igoti. Nĩ ciheanwo free clearance. Nĩgetha thirikari rĩ ĩhote gũteithia andũ acio gũtũrehera indo iria ikoragwo na nakũu. Na kũu na cingĩtũteithia na gũkũ. Rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ena kĩndũ ta computer nĩ acionete America, nĩ enda kũhe thukuru rĩngĩ ta ya kwanyu ya Magumu kana ya gwitũ Ngemwa. No aroka akamba kwĩrwo atĩ angarĩhe igoti, magoti na clearance ingĩ ci hau ĩkarema na bureaucracy ingĩ ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Thirikari teithĩrĩriai andũ acio arĩa maroka cia kwendia cia kwendia mũndũ nĩ arĩhe igoti, no cia kũheana rĩ nĩ ciehererio igoti. Make it even easy, ona no mateithie na nginya kũ transport na kusupport hapo hapo na unga mkono kabisa. Ni tondũ tarĩu thirikari ĩraigire atĩrĩrĩ, nĩ mũhaka no mũhaka thĩinĩ wa mwaka ũroka thukuru ciothe no nginya ithome kĩndũ kĩretwo ICT. Nona na nĩ watho ICT no nĩgetha ĩthomwo rĩ, computer ikuma kũna thirikari ndĩheanĩte mbeca cia ICT. No rĩu na kũrĩa America na mabũrũri marĩa marĩ rĩ, nĩ mena chance cia gũtũhe indo ta icio, no cikaga gũkinya gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma thirikari. Ikaya rĩu thengio nĩ rĩaiguĩka na nĩ gũgwĩkwo o kaũndũ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmuramura magathĩti. Asante. Mwiroreri wa Inoro TV rukoretwo rĩ rũgendo rũraihu rwa mĩaka tũratara 1 2 ũgakinya 10 kuma gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV. Niĩ Wangũi wa Mwangi tũkoretwo nawe metha-inĩ ya mohoro na ngĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, no tũkwĩrĩire maũndũ maingĩ mega na manene tũgĩthiĩ na mbere. Happy birthday Inoro TV. Nikinyaburo siana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya uhiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku gĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa gatano tarĩki 31 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua director ya wendia wa mĩgũnda. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams, na ta ũrĩa Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kũmwendithĩria hinya wa Ngai na mũhote gwĩka igeranio wega na mũhotane. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamaki nĩ milioni 1, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ wega Ngai, nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Hatirĩ ũndũ ũngĩ kama ũreke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ya president wa America ũgwĩtwo Trump aninire ũteithio ũrĩa waheagwo gĩkundi gĩtagwo USAID, gĩkĩrengwo mbeca iria ciaheagwo nĩ thirikari ya America rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũhutĩtie ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na njĩra nene mũno, na makĩria andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV AIDS, tondũ nĩ maheagwo ndawa cia ARV andũ arĩa mena mũrimũ wa HIV AIDS, na makaheo nginya suppliers. Rĩu mĩeri 6 kuma hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo ũguo, rĩu andũ marabocwo gũthiĩ thibitarĩ kũgũra ndawa icio, na ta rĩu nginya nyamũ ĩtagwo viral load testing ya gũthimwo marũrũ maku kana CD4 count ikinyĩte ha kana HIV ĩgũtoretie nginya harĩ, yaheanagwo tũhũ. Mũndũ arendwo arĩhe ciringi 3,000. Rĩu rĩ, mbara ĩno nĩ tũmĩrũĩte mĩaka mĩingĩ mũno ya mũrimũ ũyũ wa HIV, na ũtwarani ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ, ũrorete kũhuka nĩ tondũ wa president wa America kũheria ũteithio ũcio. Ũngĩthiĩ gatagatĩ-inĩ ka ngathĩti ĩno, gatagatĩ ka Haha ha Health Nation tondu niho turaheo ndeto ici rĩ, nĩ ũgũkora nĩ matuire mbica ya andũ atatũ, na anga mũrimũ ũyũ nĩ watigire gwĩtigĩrwo mũno. Ĩ rĩu kĩrĩa kĩretigĩrwo mũno nĩ cancer. Tondũ tene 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 nĩ hinya mũno ũngĩonire mbica ya mũndũ ũgwĩtĩkĩra na mũrimũ ũyũ, no nĩ ndakora atumia atatũ haha arĩa marĩ na HIV. Hena mũtumia ũretwo Emily Athiambo, aikaraga Kawangware. He ũretwo Eunice Atieno, aikaraga onake o kũu Kawangware, na ũngĩ ũretwo Emily Aworo, ona aya nĩ a Kawangware, arĩa maratarĩria moritũ marĩa maragerera nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ na HIV, na America kweheria ũteithio ũcio. Nĩ ngenaga tondũ ona mũrimũ nĩ watigire gwĩkĩragwo tene ta rĩrĩ wa andũ gũthutũkanio, atĩ woneka na mũrimũ ũkanyararwo na ũkahũrwo. Ĩno yani no yani kũhũrwo kĩmĩtambo, nginya mbica yaku ĩkanyagio, nginya ũkona atĩ nginya andũ ta magwĩtigĩra. Rĩu andũ arĩa mena mũrimũ wa HIV nĩ maikaraga o ta andũ arĩa angĩ, bata no kũnyua ndawa. Ta rĩu athiĩ gwetha ũtungata rĩ, arerwo ambe aregister thĩinĩ wa SHA, na hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ NHIF rĩ, matirĩ mbeca maretagio, maraheagwo ndawa na ũtungata ũcio free. Rĩu thaa ici ũngĩthiĩ wĩna HIV, nĩgetha ũheo ndawa kana ũtungata o wothe, no nginya wĩrwo wambe ũingĩre thĩinĩ wa SHA. Ũyũ mũretwo Mary, Mary ndarĩ etĩkĩra atĩ Mary Makau ndarĩ etĩkĩra atĩ akoragwo na HIV. Agire HIV amenyire nayo 2003 na akĩgĩa kana na gagĩkua. Kuma hĩndĩ ĩyo atũire etigĩrĩte gũkua. Aigua ũhoro wa gĩkuũ akahahũka mũno. No thirikari ya America nĩ ĩtũhĩtĩirie, Njoroge, reke twarie ma, nĩ ĩtũmĩte andũ a makona morũrũ. Ĩno Kenya yothe ĩna andũ igana arwaru HIV? Aca. Nĩ andũ 1,400,000,000. We, andũ aingĩ. 1.4 million No Kenyans aingĩ, ĩĩ. makoragwo marĩ arwaru. Tũthi page 2. Page 2 tũrerwo ũhoro wa ũrĩa andũ magiginyanaga jamu-inĩ gũkũ Nairobi na gũthũkũma. Jamu nĩ ĩkoragwo arĩ kĩndũ kĩrakaragia andũ aingĩ mũno, Kamau, hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũgĩtwarithia ngari. No kũrĩ andũ angĩ jamu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩmonera ũboco wao wa o mũthenya. Ndĩna andũ maigana ũna makoretwo magĩthũkũma hĩndĩ ĩrĩa wona kwagĩa jamu, kwanja harĩa Mũthaiga, na thaa ici nĩ anjĩtie kwĩyũmba Mũthaiga. He mũndũ ũrũme wa kuma bũrũri wa Burundi wĩtagwo Desia Ilandikanda. Nĩ mũndũ ũrũme wa mĩaka 35, aikaraga Ruiru, endagia mĩbira, football. Oh, mĩbira ya kũhũra soccer ball. Ona ĩ. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, endagĩria harĩa Mũthaiga, na akinyaga Mũthaiga thinacara thaa 11:30 cia rũcinĩ, mbere ya thinacara akoragwo hau. Rĩu ambaga kũhuhũra mĩbira, agũra rĩ, akahuhũra nĩgetha ĩkuĩke matatũ-inĩ. Akinya Mũthaiga rĩ, akamĩkĩra mĩrukĩ nĩgetha endie. Arauga atĩrĩrĩ, njamba ĩno ya kuma bũrũri wa Burundi, mũthenya ũrĩa biacara ĩ thĩ mũno rĩ, ndagaga ciringi ciake 500. Wow. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya gwĩ kũũru biũ. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega rĩ, nĩ akinyagia nginya ciringi 2,000. Ya no nĩ arauga mathĩna marĩa ageragĩra, ta rĩu hĩndĩ arĩga kũgũthwo nĩ nduthi. Woi. No nĩ nduthi matwarithagia ũguo jamu-inĩ. Rĩu akĩguthũka kwenderia customer wamwĩtirie mũbira rĩ, nduthi nĩyo ĩgerete mwena mũru ĩkĩmũringa kũgũrũ. O tondũ menya rĩu ũramenya ngari ko itigĩtiga space kahana ũũ. One, ĩĩ. Rĩu kau nĩko ũngĩhĩtũka, ndũra expect One. he kĩndũ kĩngĩhĩtũkĩra, ũgakora nduthi na ũgakora nayo nduthi ĩrenda kũgera. Alex Okumu endagia ice cream. Nĩ mũthuri wa mĩaka 50, nendetie ice cream kuma mwaka wa 2004. Ĩyo nĩ Ĩyo nĩ mĩaka mĩaka? 21. Wow, koguo endagia anjirie ice cream. Koguo anjirie na mĩaka 29. Ĩĩ. Na arauga atĩrĩrĩ, bara ya tene yarĩ baida. Hĩndĩ ĩrĩa bara karĩ na jam. Nĩ Thika Road nĩ harĩ ya tene, ndikana mũririkanaga ũguo. Ĩĩ, karĩ gaceke mũno. Na no nyende mũndũ ũngĩkona mbica cia Thika Road ya tene arĩ ndũmĩra. Rĩu ĩno ya thikũ ici rĩ, jam rĩmwe nĩ hiũhahiũhaga. No nĩ arauga atĩ nĩ matereba nĩ macomplainaga tondũ nĩ mwendagĩria ice cream mũno. Makariganĩrwo atĩ nĩ baba wa ciana, nĩ arethaga baida. Egũthomithia ciana na kĩ? Mũthenya mũru biũ rĩ, ĩ mũthenya mũru biũ, mũthuri ũyũ arauga ndaga ciringi cia ĩ atĩ nĩ kwathũka biũ, ndagaga ngiri ciake 2. No hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega na thũkũma ngiri 5. Gũthũkũma ngiri 5 nĩ mbeca njega mũno. Ĩni. Ũgĩthũkũma ngiri 5 Jamu-inĩ. ndũrarĩha nyũmba, ndũrarĩha thitima, ndũrarĩha maĩ. Namenya no ũthũkũme mbeca nyingĩ mũno, ngiri 5 nĩ mbia nyingĩ mũno. Jennifer Nahulo ahĩhagia mbembe harĩa thibitarĩ-inĩ ya Mathare. Na akoretwo akĩendia akĩhia mbembe hau mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 10. Wow. Na arauga agĩraga mbembe Gĩthũrai 45, agoka akaiga iburi hau na njiko, akahĩhia mbembe. Ĩno mbembe ya kũhĩhia yumaga atĩa? Ciringi 20 nginya 40. Kĩnuthu nĩkĩo 20. Mbembe ng'ima yendagio 40. Ĩ hĩu. Nĩ ũrĩa mbembe ya kũhĩhia? Tũmĩtaga ngara. Inyuĩ kwanyu mwĩtaga, gwitũ Kiambu twĩtaga mbembe ngara ya kũhĩhia. Ngara nĩ mbembe nyũmũ ya Ĩ nĩ ikũmbĩ. kwanyu. Oh, sawa. Nanyita. Aya, ĩ nĩ Gwitũ sawa. Kiambu rĩ, nĩ ngara, nĩ mbembe ĩyo ya kũhĩhio. Kwanyu nĩ mbembe nyũmũ. Ĩ, ngara ngara nĩ mbembe ya kuma ikũmbĩ, mbembe nyũmũ ya ikũmbĩ nĩyo ngara. Gwitũ nayo mbembe Kiambu rĩ, mbembe wahĩhia no noguo wanjĩra ũguo ĩraigĩrĩrwo rũtara-inĩ kana mwaki-inĩ ĩkahĩhio. Ĩyo nĩyo twĩtaga ngara, na ĩno ĩngĩ tũkamĩta mũtungo. Rĩu ũyũ arauga atĩrĩrĩ, o mũthenya ndagaga 1,000. Hĩ, 1,000 nĩ nene. Ĩ, na andũ aingĩ arĩa endagĩria mbembe hau nona kwanja hagĩa jamu, nĩ agũragĩrwo mbembe mũno. Ĩ, leta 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 leta. Arabu nona ĩhakagwo rĩrĩ gabiribiri kena ndimũ. One kena ndimũ, ĩkagĩra mũno. Tanjokia mĩaka ĩgatũma ngĩrũgama harĩa Kĩnarĩ. Nona harĩa Kĩnarĩ, harĩa Njabi-inĩ. Rĩu aya nĩ andũ arĩa Njĩra ya gũthiĩ makenaga. Njabi yani, ĩ. Rĩu aya makenaga kwĩ jamu tondũ nĩguo mendagia. Ĩ, ndereba ya matatũ nayo? Ndereba ya matatũ thaa ici nĩ mokĩrĩte, na ndĩracokire kũmenya kwĩ amwe mekagĩra nginya inoro. Ĩ, By the way, ngari nĩ nĩmekĩraga. ciekĩrirwo wifi, kwĩ mũndũ ũratwĩrorera, kwĩ andũ maratwĩrorera me mbathi-inĩ. Ta rĩu haha twareherwo mbathi ĩtagwo Rofa. Na andũ a Rofa thengio, nĩ he ndereba njũĩ wa Rofa wĩtagwo rĩrĩ Abdul. Abdul Kandere geithĩka mũno rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mwarehwo ngathĩti-inĩ ngari cia Rofa, na mũrĩ andũ ega Rofa Sacco. Rofa cithiaga ĩno barabara Gĩthũrai, Kahawa West, KU, Clayworks, Ruiru Ndani, gwa Kairũ, kũu guothe. Oho Ruiru Ndani kũrĩa Kahũra akoragwo na wabici. Ĩni, ĩ. Rĩu rĩ, Mũciri akoragwo e ndereba gũkũ. Hĩ, nĩwe ndereba Njoroge abatiĩ gũthiĩ tiribũ cigana? Aca. 5. No Mũciri arauga gũthiĩ tiribũ 5 ti ũndũ mũhũthũ. It can take up to 18 hours. Nĩgetha ũthiĩ tiribũ 5. Ndũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, no nginya ũkĩre tene wambe ũthiĩ ya mbere hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ jamu. Ĩno ĩngĩ ya kerĩ na ya gatatũ mũndũ ambaga gũikarĩrwo nĩ jamu ĩga. Ta rĩu ya thinacara arĩa megũka thinacara megũkora jamu na ya thaa 2. Na nĩ tiribũ 5 atĩrĩrĩ, gũka Nairobi maita 5. O ũcoke ũgĩcokaga? Ĩni. O tiribũ ndĩrataragwo gũthiĩ na gũcoka Aca. nĩ gũthiĩ tu. Nĩ gũthiĩ. No, wakũra Gĩthũrai, ũke Nairobi. Ũcoke Gĩthũrai. Haya, ũkũre ningĩ Gĩthũrai, icio nĩcio tiribũ. Nĩguo mataragĩrwo. Ti ũndũ mũhũthũ, reke ngwĩre, gũka Nairobi maita 5. Hĩ, ũrogeria. Rĩu arakiuga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa makĩgeragĩra and all that. Rĩu thĩna ũmwe ndona ũkoragwo Nairobi nĩ ũyũ. Kũringana na ndereba aya. Ta rĩu twaya super highway. Tũkaga ngari cigana? 4 kana 5. No ũgĩũka kũingĩra taũni rĩ, mũingĩraga 2. Ĩni. Nona, na gũkũ ũguo nĩ kũwariĩ, nĩ ta cuba. Nĩ ta bottleneck. One. Oguo, ngingo ya cuba. Ĩgoka ĩcekehete. Tũgoka ngari nyingĩ. Tũgakimanĩrĩra harĩ mũthaiga ithuothe. Na mũrakinyanĩra ihinda rĩmwe. One. Gũkũ kũgĩa jamu nĩkĩ? No ndamenya kaũndũ Kamau. Karĩkũ? Ngari njerũ, wĩna ngari njerũ nĩ kana nĩ kana nĩ mbathi, nĩ kũheaga 10,000 per day. Ĩ, ngari njerũ, ĩ. Ngari njerũ nĩ gũkũhe 10,000. Yakũra rĩ? 3,000 nginya 7. Ti njũru. 7,000 ti njũru ũgĩthũkũma. Rĩu nĩ yanji gwĩtia kĩrĩa. Andũ nĩ mahenanagia atĩ matatũ ithũkũmaga, matatũ nĩ ithũkũmaga. Matatũ nĩ ithũkũmaga. Ndũria wa Mbogo wa Kanoru. Na Jackie wa Forward. Mwangi wa Hira rĩ. Acio ekĩrĩtwo itonga cia matatũ. Matatũ ibia. Andũ kũhenania, mũndũ ahenagia atĩ ũkerwo atĩ matatũ no wĩrĩhĩirie na mũkagu atwarithie. Gũtirĩ. Nĩ andũ kwenda Nĩ gũtũhe- rĩrĩ, nĩ andũ kũmena, na tondũ ndarĩ wĩra-inĩ ũcio. Gũtirĩ matatũ ci mbeca biũ. Ĩno waigua ngari ĩrakũhe 10,000 o mũthenya? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩheo 10,000 ona nĩ ũrĩkũ? Icio nĩ 300,000 mweri. Ĩni. Ona ndĩkĩrĩa igana. Kana ona angĩkorwo nĩ ya rũni ndũkĩrĩhe 150 rũni. Kwanja nderirwo ũngĩenda wega rĩ, ngari ici cia matatũ ndũkanagũre kaci. Gũra na rũni. Ĩngĩkarema rĩ, mũgũkombithia nĩ oke amĩoe. Matatũ, andũ a matatũ nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno ma gũtigĩrĩra nĩ matũtwara kũrĩa tũgũthiaga. Nona rĩu mũndũ ta ũcio arauga arutĩte wĩra na Rofa Sacco mĩaka 15. Haya, tũthiĩ page Rofa 4. Sacco ĩkoragwo na rĩrĩ, reke tũmĩgwete tu tondũ the nĩ Sacco yagwetwo. enforces strict rules. Nĩ ĩrĩ mawatho maritũ mũno. The first driver in line gets the passengers. Ũrĩa wakinya mbere nĩwe wambaga gũkua andũ. No queue skipping allowed. Ndũrũgaga raini. Vehicles must be clean. Ngari no nginya ĩkorwo ĩ theru. Roadworthy. Na ĩkorwo no nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtwarwo gũkorwo bara. Drivers must be sober. Nake driver, gũtirĩ driver ĩtĩkagĩrwo gũka wĩra mũrĩu. You cannot come to work drunk. You cannot skip your fellow driver. Ĩ, ndũngĩrũga raini, ndũngĩrũga mbaũ. He mũndũ ũrĩa ũkoragwo na karũbaũ One. kau. Wĩra wake nĩ kũruta mbaũ akaigĩrĩra ngari ĩrĩa ĩna mbaũ. Gũtirĩ kũhĩtũka ndereba ĩyo, ngari ĩyo ĩngĩ yanyu ya Sacco ĩ mbere. Na nĩ marĩ karangwenji mahũthagĩra mbaũ ĩ thĩ. Mbaũ ĩ thĩ nĩ kuga gũtirĩ na ngari. Nĩguo. No ngari cia matatũ nĩ njega ĩndĩ gũtwara gwa Forward Sacco, warangie nao nĩ andũ ega mũno. Koguo mũndũ no aigĩrĩre wĩra ũcio wa matatũ. Ĩni, mũno mbathi njega. Ũgũre ka Na minibus ũture kega. mbeca. Minibus njega. Ĩni, nĩ 7 milioni. Nĩguo yumaga? Ta reke tuge mathabu, ĩngĩkũhe 10,000 per day rĩ, ĩgagũcokeria na mbia cigana? Tara. Hĩndĩ ĩyo ngiri ici 10 nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩhĩte nginya andũ a wĩra na maguta ĩkaihũrio i. Na milioni 7 ndathiĩ igũrũ tondũ nĩ ũkũmĩoha rwĩmbo Eh. na wĩkĩre screen njega. 7 million ĩkũneaga ngiri 10 na mũndũ ekĩragĩrwo mbia ciake thaa Divide by 9. 10,000. Thaa 9 cia mũthenya ũkona mbia ciaku. Icio nĩ mĩeri, icio nĩ thikũ 700. Ndũkĩndive mĩaka 2. Mĩaka 2 ũgacokia mbia ciaku. Mĩaka 2 na mbia ciaku kuma hau nĩ baida. Ah. Okay, na ĩkũhe 10 o mũthenya. Eh. Na ona angĩega nyonaga rĩ. Koguo mĩhe mĩaka 3. Nĩguo? Nĩ mĩaka 2, 3. Mĩhe 3 nĩgetha rĩrĩ nĩ ũndũ wa thikũ iria ta Sunday, thikũ iria gũthiĩ service. Eh, he ĩngĩ nyonaga njega ĩtagwo rĩrĩ. Manchester. Sacco ĩyo ko ngari ciao ci makaga rangi ta wa gĩtĩri. Ĩtagwo atĩa Sacco ĩyo? Super Metro. Oh, Super Metro. Ona Super Metro Oh, nyonaga ĩ njega. Mũno mũno na nĩ irũagĩrwo mũno bara-inĩ ya Thika. Tondũ me mĩtugo mĩega. Ũkoraga ngari ici ingĩ ciothe ciĩna raini yao na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ. Ĩrĩa ĩmwe ĩgĩkinya hau aya marĩte karaini gakinya haha nginya o St George's. He mũndũ wanjĩria kona ngari kĩbaũ kũu. Wa Super Metro. Ciakĩrĩ milioni 2 per day. Ĩ, ngari 20 bathi kĩbaũ mũndũ ũmwe. Korwo cia niĩ ndĩna cigana. Ambe rũgame page 4. Thirikari he kĩndũ ĩra introduce kĩretwo Wandora rĩrĩ. ũguo ũrona ta ndĩna cigana kũu. Kamau nĩ tũrutaga wĩra nawe haha kana. Haya, igue page 4 rĩ, thirikari nĩ ĩra introduce kĩndũ kĩretwo smart lock. Smart lock handũ ha gũtinda ĩgĩkĩra makuburi mĩrango ĩrĩa igeranio iraigwo rĩ, ĩracaria kanyamũ karetwo smart lock na nĩ kũgerio karagerio. Na smart lock gaka kana ĩkwĩraga atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ wahingũrwo nũ na kĩgeranio kĩu kĩahingũrwo nũ na nĩ thaa cigana. Haiya. Nĩ gagatrack nginya kĩgeranio. Karaheana riboti kũ? Ĩkwĩ neki. Oh. Tondũ tene rĩ, tene kũrakoragwo na roko igĩrĩ kana kuburi igĩrĩ. Kuburi ĩmwe ĩgakuo cabi nĩ mũndũ ũgwĩtwo assistant commissioner, na ĩyo ĩngĩ ĩgakuo nĩ mũnene wa gĩthura wa kĩgeranio. Rĩu igeranio icio cirekĩrwo thĩinĩ wa macontainer. Ndona he kuna container 642 iria ciraigwo igeranio na kũhingũra container ĩyo rĩ nĩ ga smart lock kau oiga. Marageririe 200 mambe marore 250 out of the 642. Atĩ wamĩhutia ũguo ĩkahũra riboti gũkũ. Ĩni ndũgũkĩhũthĩra rĩngĩ kĩara tũkamenya nĩ Kamau wahingũra. Ĩni. Na ahingũra thaa cigana. Yes. Wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩgetha kũgirĩrĩria ũici wa kĩgeranio. Nĩguo thengio. Rũgama kwa ODM page 12. Kĩama kĩa ODM githĩ mũtiramenya nĩ kĩama kĩa mũtigairĩ Raila Odinga. Mũthenya ũrĩa nĩ maracemanirie tondũ kwĩna mĩario ĩkoretwo kwĩ ya ũgayũkano na gũgakorwo atĩ mararagia na ũyũ araria ũyũ ũyũ akaria ũyũ. Ngwĩciria nĩ mararirie nĩgetha marie na mũgambo ũmwe. Maraugire atĩa? Nĩ kũranjĩtie kwĩyumĩria tũrũga benji kwa ODM makanjia kwenda rĩrĩ kũ-inherit Mr. Odinga's political bastions. Rĩu nĩ maracirire mũthenya ũrĩa marauga wa mbere matirauma thirikari. ODM ndĩroima. Mũndũ ũretereire ODM yume ndĩkuma. Maraikara broad based nginya 2027. Rĩu gũtiramenyekana kana 27 yakinya rĩ nĩ mũndũ makarũgamia kana nĩ gũsupport magasupport. Wa kerĩ nĩ marakindĩrire Senator Dr. Oburu Odinga gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama. Nĩ marahĩtũkirie ũguo. Kamĩtĩ nene ya kĩama ĩtagwo Central Management Committee nĩyo ĩracemanirie na ĩrahĩtũkia maũndũ macio tondũ nĩ ĩronire kwĩna andũ amwe marenda gũkama na thara wene. Marendaga kũguthũka mũndũ agathiĩ Coast akauga nĩwe watigĩrwo, agathiĩ Western, agathiĩ Nairobi, agathiĩ Nyanza. Wandionire kaũndũ gothe gakiugaga niĩ nderirwo nĩ baba, ũngĩ akaiga nderirwo nĩ baba, rĩu akĩrigwo baba keraga andũ tofauti. Rĩu nĩ maragire na mũrũgamo ũmwe, maraugire baba amatigire thĩinĩ wa thirikari na nĩkuo megũikara nginya tũgathurana. Wona tũgĩthiĩ gĩthurano 2027 wa Gĩthĩnji rĩ, he maũndũ ODM ĩkarora nĩgetha yone kana nĩ gũsupport president kana ndĩkamũsupport. He maũndũ marĩa 10 10 point agenda marĩa president maiguanĩire na Raila. Hau nĩho ODM ĩrĩ. President angĩhingia maũndũ maya 10 kĩama kĩu nĩ gĩgeciria ũhoro wa angĩaga nĩ makamenya kana nĩ no gũcaria kwa megũcaria. ihinda rĩrĩ matiroima thirikari between now and 2027. Yes. Haya, rĩu tũthiĩ page 14 tũthiĩ na mbere na icio cia ODM. Ũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mehocirie kagoti-inĩ ka Raila Odinga. Nĩguo. Andũ aingĩ arĩa ũrona mena ngoga nene mũno cia kĩũteti kana andũ aingĩ makũrĩte mũno kĩũteti ti mũndũ kwĩyaka ahũthagĩra mbamba. Rĩu ndĩroria atĩrĩ, tondũ ta gũkũ gwitũ kũrathuragwo arĩa mekwaria ũru wake rĩ, rĩu 2027 mageka atĩa? Ta rĩu rĩ, kũratuĩka atĩ Raila Odinga ona nderaga andũ thurai ng'ania. Aca. But his act of lifting a candidate's hand Baba angĩathire ũguo akũnyite guoko akwe aige Etaga mũndũ ũguo. It influenced how people voted. Mwathiĩ mũingĩ-inĩ arĩa akuoya kwĩra ũka agakuoya guoko. Nderaga andũ thurai Kamau. Aca. No mwathiaga nake akaiga aya Jothurwa. Untie. Jothurwa untie. Mnajua huyu huyu wa Gogoyo. Mnajua Kamau. Si Kamau ni mzuri. Aiga ũguo. Ũguo tu nĩkoigana. We nĩ wathurwo. By then nĩ ndĩgĩa hinya ta ũcio nani. Ndathi ngaria andũ nĩ mũĩ Njoroge. Ũyũ wa Gĩthĩnji. Ũyũ githĩ ti mwega. Kuga ũguo tu. Njamba nĩ ĩno. Njamba nĩ ĩno. Ĩno. Njamba nĩ ĩrĩkũ? Rĩu rĩ, kaĩ nĩ megwĩkwo na ihinda iritũ arĩa marathuragwo nĩ ũndũ wa kũhũra Raila ĩ? Nĩ mekũritũhĩrwo. Ndũraigua kũratuĩka atĩrĩrĩ, some party insiders suggest that the forthcoming by-elections in Kasipul and Ugunja will serve as a litmus test, especially without Raila Odinga's influence. Leaders endorsement. Now must work hard. Rĩu nĩ issues Njoroge. Rĩu tikũra tikoka ũtũrateanga. Rĩu nĩ ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ. Mathĩna manyu maya rĩ, kĩhonia kĩamo ndĩnakĩo na nĩ gĩkĩ na gĩkĩ. Rĩu gũtirĩ kũruma Raila. Ona siasa icio cia kuga atĩrĩ lazima tupeleke huyu nyumbani, lazima tufanye huyu nyumbani. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ ũke na issues. Tũraigua kũratika. Kũratika atĩrĩ. Ta rĩu Ona siasa ici cia ngawanu tamu tu tamu. Icio ciothe nĩ ikwehera. Nĩ ũke na development rĩu. Yes, ũratwĩkĩra atĩa? Taigue. Many leaders built their careers around Raila's name rather than their development record. One, marokaga na rĩtwa rĩa Raila. Andũ aingĩ meyakĩte na rĩtwa rĩa Raila, no ti ũhoro wa maendeleo marĩa Now that mekĩire. he is gone, they can no longer hide behind that shadow. Rĩu Raila witũ nĩ arahurũkire ahurũkie ũhoro. Mũkwĩhitha kũ? Mũkwĩhitha kũ? Kũnyitanĩte. Inyuĩ mũtũire mũhenagia raia, mũgathurwo mũhithĩte he Raila. Mũkwĩhitha kũ? Tũthiĩ page 24. Aca nĩ ũngĩamba kuona page 17 wone gatuni ga baba ũyũ mũkũrũ wa Cameroon. Nĩko tũngĩarĩkia Tũrĩkie nako. nako. Nĩ akũra. Reke tũrĩkagie na katuni. Nĩ mũkũrũ nginya Mũndũ arageria ũcio- nginya mũthĩgi nĩ kũnyitĩrwo aranyitĩrwo. Njoroge ndũkanere mũndũ nĩ mũkũrũ. No Ona nĩ akũrie ndĩrakũra. akũrĩte agĩkũrĩmĩra. No anjũrie ũguo, no nĩ mũkũrũ. Mĩaka 92 nĩ mũkũrũ. Ti mũkũrũ. Mũthuri ũcio e sawa nĩwe president. E Tũthiĩ sawa. page kĩ? Tũthiĩ page 24. Ndĩrenda twambe tuone mbica ya senator wa Nakuru Tabitha Karanja na governor Susan Kihika. Andũ aya matironanaga rũheni. No mũthenya wa ira nĩ ĩrabindire makorwo me hamwe. By then andũ a Nakuru ndaigua nĩ maroka State House. Okay. Delegation ya Nakuru ndaigua nĩ ĩroka State House. Na nĩ ndĩ mũgũnda Nakuru. Koguo nĩ batiĩ. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo twarĩkia haha no wĩcembie Ndĩ na kidogo. right ya gũtonya mũciĩ ũcio naniĩ. Ũmenye nĩkĩ kĩrarĩrĩrio. Ningĩ ndũranjĩre rũciũ nĩ ũgathiĩ dinner. Nĩ rũciũ kana nĩ Friday? Kĩkandi nĩ ekũnjĩra dinner ya kano nĩ ya. Rĩu rĩ, nĩwona governor haha na senator. No nyende kũmenya senator nĩkĩ aroiga. Tondũ governor amũthikĩrĩirie ĩ. Mararagia me kũrĩa Nakuru. Nĩ hĩndĩ ya president arathiĩte kũrĩa Kuresoi. Ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ mũtitũ wa Mau ĩka hectares 33,000. Nĩ mwamona? Nĩ muona governor na senator? Twamona. Nakuru Girls. Ndona the Nakuru Girls. Nĩ muona Nakuru Girls hau, nĩ wacio. Senator na governor na rĩu ũkĩmenya nĩ makĩrĩ woman rep koguo kũu nĩ kwa Nakuru Girls. Nona governor ũrĩa mũnyihia. Nona ũrĩa nyihĩtie. Hĩndĩ mataronanaga rũheni. No nyende Robert Omine ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ haha senator aroigaga athikĩrĩirio ũguo nĩ governor. No rĩu hau rũgongo rĩ, nĩho hekũndehete mũno rĩ, nĩ ũrĩa andũ maroragwo kũrĩa Naivasha. Ũndũ ũcio nĩ ũrathũkia ngumo ya Naivasha. No rika nĩtwĩrĩga kuona mũtumia watetwo harĩa hakuhĩ na Ndaramĩa na gwĩtĩka ambĩte kũnyitwo kĩa hinya agĩcoka gwa gũteo hau. Nĩ gũthũkĩte mũno kũrĩa Naivasha kũndũ kũretwo Karagita. Kũndũ kũretwo Moi South Lake, Kĩhoto, Mĩrera, Mĩthũrĩ, Kayore na Kongoni. Matũra maingĩ mau nĩ ngũmamenya. Na nĩwe nĩũĩ atĩ Naivasha tũthiaga ikeno. Rĩu andũ nĩ maretigĩra gũthiĩ Naivasha. Na nĩ kwendetwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ĩtagwo atĩa, ũgendi, tourism. Tourism. Rĩu andũ nĩ maraigua guoya gũthiĩ kũu. Na reke ngwĩre, ĩ nĩũĩ ndeto cithia nginya rũraya. Umenya thũngũ nĩ mekuga kũu nĩ kũroraganwo. Ĩni, ta rĩu he mũndũ ũmwe aranjĩrire ira atĩrĩrĩ, tũcemanĩtie handũ. Nona hĩndĩ ĩrĩa tuonania maandamano. Njoroge. Athũngũ na nĩ aingĩ maigithĩtie gũkũ Nairobi Stock, Nairobi Securities Exchange. Nĩ cia ciao mendagia, kambuni igatuĩka affected. Na magacora ũtonga wao mabũrũri mangĩ. One magetigĩra tũkĩrĩkia ngathĩti. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraheana ndeto cia bũrũri, tũgakorwo twĩ careful. Mũkarora mũno tondũ he ingĩ mũheanaga igatũma andũ ma panic arĩa me rũraya makeheria ũtonga wao kũ. Tau no igua Naivasha nĩ ũndũ ũguo kũroraganwo mũno, waikaranga ũkaigua mũndũ nĩ ona oragĩtwo, nĩ maretigĩra gũthiĩ kuo. Athũngũ aya metigĩra gũthiĩ Naivasha rĩ, mĩkawa ĩno itũ no ũkũrĩa. No ũgũkoma mĩkawa ĩno twakire. Biacara cigũthiĩ atĩa Naivasha? We ũrĩmaga mboga matũra marĩa marigicĩirie wendagia kũu rĩ, no menya nĩ ũkwaga gwa kwendia. Akĩrĩ guo. Koguo tũrore mũno na ithuĩ andĩki a mohoro ndeto iria tũraria cia bũrũri, Njoroge, nĩ tũraingata investors na ndeto negative ta ciothe. Sawa, tuthiĩ page 17 tuone katuni tũringie nako. Na nĩ ũraingĩrĩra mũthuri ũyũ mũno. Ti kũmũingĩrĩra. Mũndũ ũyũ akoretwo president kuma 1982 bũrũri-inĩ ũyũ wa Cameroon, na araiga, "I'm very strong to hold on power." Yeah, arĩ ona mayo, arĩ ona hinya. Ndona akĩirwo gatĩ tofauti gũkĩra iria ingĩ. Tondũ no akomire. No akomire. Na menya na kũmwe agĩka kambini arekaga atĩa Kamau, nĩ mbica yake ĩrarehagwo, tondũ ndehota gũka mũcemanio-inĩ ya kambĩini rĩ, marokaga na mbica yake. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, how come andũ a bũrũri wa Cameroon nĩ maramũheire kura na mĩaka 92, tondũ ti gwĩthura arethurire, nĩ gũthurwo arathurirwo, githĩ tiguo? Ĩĩ. Yeah, marakĩmũthurire nĩkĩ andũ a bũrũri ũcio? Ithuĩ tũgĩkararia aikia a kura itua rĩao. Na ndegwire andũ na kũu ũguo West Africa nĩ matũraga mĩaka mĩingĩ mũno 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 mũno. Na nĩũĩ marĩaga kĩ mũno? Irio cia mĩgũnda. Na ngĩma. Nĩ marĩaga nyamũ cia mũtitũ, ngĩma, nũgũ, nona ngĩma, therũ ici akaranja mahũra na kũmũrang'a. Nĩ irio. Nĩ irio, nĩ mboga njega mũno. No kũu nĩ kũrĩ rĩera rĩega. Mabũrũri mau nĩ marĩ rĩera rĩega, ĩĩ. Gũkĩra na gũkũ gwitũ. Ĩĩ, nĩ marĩ rĩera rĩega rĩa rĩrĩ rĩa kũrĩma. Nonaga ona magĩthaka mũbira nĩ njamba ciĩ hinya. Ciĩ hinya mũno. Ona mũndũ ũcio kũgũrũ ũkona mũno mũno. Ta rĩu athaki a Cameroon me hinya mũingĩ mũno. Mũno mũno mũno. Rĩu aratuĩkire president ena mĩaka 92. Nĩekũrĩkia. Tamu ya kanana. Na no akarũgama ya kenda. Ta rĩu Museveni araigire ararũgama rĩa mũico. O nĩ aranĩrĩire. He kawĩra atigĩtie. Ĩĩ, reke matongorie mabũrũri mao kũu kũu kũu, ti gũkũ. Gũkũ rĩ, gũkũ ndũ gũkũ ũrarĩkia tamu yaku gĩatĩ anga ndĩrenda extension. Ona ndũngĩona kĩrĩa kĩngũruta. Mbere Kenya twĩ mbere mũno. Ona ithaa rĩmwe ndũngĩona Kenya. Atĩ kana ũgerie gũtwĩra atĩ tũgũthura ng'ania. Aca warĩkia nĩ ũrĩkie ũinũke. Tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio, na mĩaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa ũtuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, tũkarika mohoro-inĩ, na mũthenya wa Juma no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cia ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Na rĩu Inoro TV irakũngũĩra mĩaka 10, tũrauga happy birthday Inoro TV. Nĩ Kenya bro ciana kwĩnyi itarĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre mũthenya wa kana tarĩki 30 wa 10 mweri ũyũ. Ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Kansa Kansa ya nyondo nĩguo mũrimũ ũrĩa ũtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria ma andũ 7,200 nĩ manyitagwo nĩ kansa ya nyondo na andũ 4,000 magakua o mwaka. Ũngĩigua kaũndũ gatarĩ ga kawaida nyondo-inĩ yaku, cera thibitarĩ o wothe ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Nĩkĩ wahũra na thimũ ya purab? Nĩgũka gũkwĩra no mbere ndaya rĩ twagũra broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ hihi nĩwathire kuoya taitũ tondũ nĩkwendekanaga handũ. Ĩni na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ ndianinire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111 oka oficinĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri nĩtakonyo. Tũragia andũ aya anyinyi mahe andũ acio akũrakũrũ gĩtĩo harĩ kĩndũ monete gĩtangĩthomwo. Megũtũra maririkanaga atĩ ngombo ciothe cibatie kũinamĩrĩra anene ao makĩmahura magũrũ mao. Atia ta wĩra ũrĩa ũcoke ũndore ũngĩhota atĩa niĩ? O nĩ ũkũnuma i? Nĩkĩo ndĩrakwĩraga ũtue matua. No nginya warĩ na mba. No wegwatĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku utasikiza tune. Hihinya star 860 star 280 hash. No ririkana Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Yes, kamwere gacokereria na ngathĩti ya The Standard. Na ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ, he kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ gĩthiĩte igoti-inĩ gĩkĩenda gĩkĩnege gĩtetie ũhoro wa maabithaa nene thirikari-inĩ kũhũthĩra iturwa ciao gwĩkĩra thirikari kambĩini. Nĩ maronwo makĩhũthĩra nginya indo cia thirikari, indo cia mũingĩ magĩthiĩ gwĩka campaign mũno mũno ta rĩu kwĩna ithurano ici cigũka nini na gwĩkĩra Ruto campaign ya 2027. Ũgakora mũndũ aroka etuĩte atĩ nĩ wabici no nĩ campaign areka. Magirio gwĩka active politics, makorwo marĩ apolitical. Mũndũ apolitical nĩ wa gĩthĩnji. Apolitical nĩ mũndũ ũtehucianaga na maũndũ ma gĩciaca. Musalia Mudavadi prime cabinet secretary rĩ nĩ akoretwo akĩaria siasa ndabatie. Nĩ tũmuonete na tũkamũigua akĩaria ũhoro wa 2027 nĩ atigĩrĩre ateti gĩthurano kĩu. Kipchumba Murkomen ũrĩa nĩwe minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri e maũndũ akoretwo agĩka maretwo jukwaa la usalama. Kũroneka tarĩ campaign tool areka. Acio ũngĩ nĩ ya acio ũngĩ nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Aden Duale, onake nĩ akoretwo akĩoneka ta araria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. No ũcio ũngĩ nĩ mũnene wa borithi ũgwĩtwo Douglas Kanja. Marerwo matige siasa meherere ũteti. Rũgama karatathi namba cigana? Namba igĩrĩ nĩ twarĩ nona igĩrĩ rĩ page 2 rĩ nĩ ndona ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro gĩthurano kĩrĩa kĩgeranio nĩ kĩranjĩrĩirie gĩa KEPSEA na KJSEA. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ kĩgeranio gĩkĩ mareka rĩ already aya mareka kĩgeranio gĩkĩ rĩ already maanĩte 40% aya mareka KJSEA already mahetwo 40% na kũrĩa makoretwo magĩthoma. Rĩu gĩkĩ ngũciria kũmahe 30% macoka meke kĩngĩ gĩa kũingĩra high school. Reke ngũhe ndeto ciĩ page 3. Ndeto ici rĩ nĩ cia itũra rĩtagwo Nyonjoro. Nyonjoro. Nyonjoro nĩ Lanet Nakuru County. Kamau ndakĩndwaraga gũkũ mũno. Kenha rĩ Kenha. Kenha megũthiĩ Nyonjoro makenja mũtaro makonereria maĩ kwene. Kwene. Maĩ mũgũnda wene. Mũgũnda ũyũ ũrona haha hũrĩtwo mbica haha nĩ kwa Wairimũ wa Kĩng'ori. Ĩka igĩrĩ ahandĩte marigũ makometio nĩ mwaraho. Ndona nginya nĩ manjĩtie kũma. Wairimũ arauga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wake wĩ marigũ 1,000. Na akoretwo akĩrĩma marigũ mĩaka yothe nĩ honaga gĩa kũrĩa. Arauga marokire makometio, maumĩte, mathũkangĩtio nĩ Kenha. Tondũ barabara yarĩ kwarĩ maĩ marĩ monererio, ndũĩ maĩ no nginya mũgĩaka barabara no nginya maĩ monererio gwa kũgera ĩ. Maĩ mau marĩ magerere barabara-inĩ ĩyo ya Karaũ gũthiĩ Ndũndũri kuma Nakuru Highway, mathiĩ nginya Nakuru Highway. One ĩ instead ya meke ũguo rĩ, Kenha rĩ, ĩ mũnene wa Kenha nũ? Kenha maronereirie maĩ mĩgũnda ya andũ kũrĩa Nyonjoro. Wa Gĩthĩnji. Salim Kamau na tũtitaraini rĩ, is a retired teacher. Ni aritaya rĩ, nĩ akire tũnyũmba twa gũkomborithia. Tũnyũmba tũu tũrokire tuothe tũraiyũra maĩ ma kĩguũ. Ndarĩ ona kĩ arona. Na ararĩhagia 6,000 nyũmba icio, andũ marathama, ararĩhia 3,000, gũtirĩ ũrenda kũingĩra. Acoke arutage gĩa kũrĩa ona kũrĩa nĩ retired. Ũmenye maĩ ma monererio gwaku nginya rwagĩ gũtirĩ, yani maĩ matiri, maĩ mati, we maĩ nĩ ũgwati. Andũ marwarĩte mũno, nĩguo ndĩrerwo haha nĩ ũndũ wa maĩ macio, marwarĩte arthritis na pneumonia. Arthritis nĩ mũrimũ wa mahĩndĩ na marũngo. Ĩ pneumonia nĩ wa mahũri. Nĩ tondũ wa Kenha kuonereria maĩ mĩgũnda-inĩ kwa andũ. Pneumonia nĩ mũrimũ wa kũhihia. Na Kenha ĩno rĩ, Kenha nĩ mũĩ Kenha? Ĩ ni mũno akĩrĩ rũhonge rwa kũrora mabarabara marĩa manene. Ĩnyarirĩte andũ mũno Nyonjoro, Raneti. Kamau ndarĩ akwendete ici? Nĩ ngũmũria. Nĩ ngũmũria wega mũno. Nĩ njũĩ na aranjĩra gũkorwo you are highly protected, ndagũkinyagĩra. Ta rĩu Saturday ndakĩrĩ ndĩika. Saturday ndiarĩ na kĩrĩa, ndarĩ tu na Ahmad Vieko. Na Saturday angĩendire kũnyona rĩ, ndatindire na gũkũ kĩrĩa ndĩika, ita kũndũ ndathiĩte kũchunguza maũndũ ma. Ũngĩthiĩ page 5 gĩthurano gĩa Tanzania nĩ mũthenya wa rũciũ. Uge wa marauga atĩrĩrĩ, kazi na utu. Kazi na utu. Tunasonga mbele. Na chagua Samia, chagua CCM. Marathurwo hamwe na mũndũ ũretwo atĩa, ũyũ nĩ running mate wake? Aca ũcio anga nĩ mũndũ ũrenda kũrũgama MP kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, jimbo la Kikwanjuni. Kikwanjuni. Ndĩhoya mũndũ anjĩrire ĩno nĩ kĩrĩa, ĩno nĩ coronation. Endorsement. Nĩ mũhĩtũku. Kenya rĩ, gĩthurano-inĩ gĩkĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ Rahabu Mũkami. Nĩwe ũthiĩte kũu. No gũkorwo Kũrora ũrĩa gĩthurano kĩrekwo. Na Kamau nĩ wega njiguaga mũndũ ũgwĩtwo Samia nĩ arahũthĩra kĩndũ gĩtagwo jeshi la polisi. Ĩtagwo jeshi la polisi. Ĩyo ĩrutaga wĩra ĩ, ĩhinyagĩrĩria andũ ĩ. Na gũta na andũ kũhũrwo mboko. Bakora. Haya Tanzania. No no guo gũkũ waragia atĩ anga one term, one term, two term, kũrĩa Tanzania ndũngĩaria ũrĩa twaragia gũkũ. Nĩ andũ mahũragwo mũno. Gũtirĩ kĩrĩa, gũtirĩ wĩyathi wa kwĩyaria. Kũu gũtirĩ. Utachapwa. Utakaripiwa. Mogo kukaripiwa. Utakaripiwa. Andũ aitũ nĩ marahenio mũno page 6 gũthiĩ mawĩra kũrĩa Russia. Mũndũ akahenio akerwo kwĩna wĩra mwega, wĩra mũthaka, kumbe marathiĩ gũtũmwo wĩra wa kũrũa. Na thirikari nĩ ĩretĩkĩra atĩ nĩ matwĩ na andũ aingĩ mũno mahenetio me kũu mekorete mĩtego-inĩ ĩyo. Na mũno mũno andũ a kuma mabũrũri maya Africans. Nona mabũrũri maya no matwĩ thĩna andũ airũ ĩ. Nĩkĩ tũmaga tũkorwo na thĩna na tũrĩ indo na resources twĩ nacio? Nĩ tondũ tũtihota kwamba kũmenya what we are. Tuonaga ta ũtonga witũ kana ũteithio witũ kaima kũrĩ athũngũ kana andũ mabũrũri ma na nja. Tũngĩikara gũkũ Africa no tũhote kwĩhũnia na kwĩhe gĩa kũrĩa. Ũngĩrora Africa wega ta Congo ike ĩngĩgĩtũhũnia. Ona Nigeria, ona tũngĩamba tũrore rĩrĩ customer arĩa twĩnao, ĩkorwo twĩna customer 1.2 billion, nĩkĩ tũrathiĩ kwendia Rũraya? Mũndũ mũirũ arĩaga thĩna nĩkĩ na aigĩtwo kũndũ kwĩna ũtonga mũingĩ? Mĩgũnda ĩno itũ rĩera rĩega. Nĩ gathĩna ka meciria twekĩrirwo nĩ mũthũngũ agĩtuonia atĩ ũteithio witũ kana tũngĩhota mũndũ ũngĩtũteithia no mũndũ ũrĩa wĩ Rũraya. Tondũ Njoroge mama kwaria ma Africa nĩ ndongu. He mathĩna tũtigĩrwo gũthiĩ na gũkũ atĩ kũragwo tũgetha mawĩra na kũu. Mũkenya atĩ arathiĩ nĩ ũndũ wa thĩna agathiĩ agaikio mũtego-inĩ agathiĩ kũrũĩra mbara bũrũri wene. Na ũmenye to ti wa kwao rĩ, agurara matiramũkua. Niĩ no nyende kweherio mĩhaka ya Afrika. Ũhane tarĩ bũrũri ũmwe. Atĩ no nyume haha thiĩ nginya Nigeria nyendie iria. Itekũrio kĩũria. Itekũrio. No nyume hau ngerere Congo njoe mbaũ kana thahabu. Hiũke nacio ũguo thiĩ nginya Somalia. Ũtware matumbĩ maku South Sudan na ndũretigĩra. Ngĩcoka Kenya thutha wa mĩeri 6 ndĩ na indo. Nake mũndũ ũcio wa South Sudan noke gũkũ aigaga biacara ndaũrio nĩ mũndũ. Mũndũ mũirũ nĩ arĩaga thĩna tũhũ. Nĩ tũthĩnĩkaga tũhũ andũ airũ. Tũrahenio atĩ twathiĩ Russia mawĩra manene, kumbe twathiĩ gũtwarwo mbara-inĩ na Ukraine. Harĩa page 7 nĩ he mũthuri ũmakĩtie andũ kũrĩa Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ nĩ kũrĩa mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Archbishop Harun Ngaruiya aikaraga rĩu. Nĩkĩ gweka maĩ Maĩ mahiũ handĩkĩtwo ndikera. Maĩ mahiũ ndanathiĩ kuo. Hau igũrũ ndĩrona mũthuri mũthuri amakĩtie ciana, oragĩte ciana ciake agacoka akeyũraga. The man in his late 20s Na nĩguo ndakinyĩtie mĩaka 30. is said to have fed the two children poisoned porridge Aramaheire ũcũrũ wĩna thumu kana wĩna poison. at his home in Dukamoja, Narok, before hanging himself. Imagine. Ĩ nyina wa ciana ararĩ kũ? Mhm. Arokire mũrĩ arokire hĩndĩ ya ũyũ ũyũ ndararĩ kuo, mamu wao ndararĩ kuo. Atĩ arokire mũrĩu? Aca arokire nyina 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 twana nĩwe ũraiga atĩrĩrĩ mũthuri arokire itarĩ kuo. Oh. MC wa kũu wa tene aretwo Eunice Mũrĩithi. Ũyũ nĩ Mama Soko? Ngwĩciria. Ũcio nĩ Mama Soko, Eunice Mũrĩithi akorwo ndirahĩtia. She termed the incident beastly. Ũyũ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ. Na nĩ maũndũ maya mothe mauma na kĩ? Domestic violence, kwaga kũiguana nyũmba. Andũ nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno me mĩciĩ. Kwaga kũiguana nyũmba mũndũ akoraga ciana. Ici pages 8 na 9 no ngatũgũgĩcokera cia Raila na kĩama kĩa ODM na ũrĩa marabangire. Reke tuone tu page 9 nĩ mbica ya president akĩgeithia aruti wĩra kũrĩa mĩcinda nĩ kũndũ njũĩ nĩ warubaga. Mĩcinda nĩ nĩ na kũu kwa- Elbagon ĩni Elbagon nĩ Elbagon. Ĩĩ, warubaga no gũthiĩ thiĩte ndikũĩ. Rĩu kũu ndige kũu ũngĩenda kũmenya maũndũ ndũnjũrie matũra mau mothe. President ndarakĩrĩ kũu ira. Nĩwe ũrona amũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ andũ a warubaga. Ithe ndũramuona hau akĩmageithia. Nĩndĩramuona. Nĩndĩramuona no no nĩ kũmũkenera mamũkenereire nĩo marenda kũgeithio. Haya president nĩ akenagĩrĩrwo Njoroge. No noguo njigua mũkiuga mitandao-inĩ anga anga aroka kwanyu. Akumĩrĩra harĩa Ikino. By the way, ndacemania na president one on one. Ndiĩ ndacemania na President Ruto one on one. Ndacemanĩtie nake atarĩ atuĩka president. Kuma atuĩke president, we have never met one on one. Ndĩrĩ wacemania na president? Aca. Nĩ mũcemanĩtie? Mwana wa ngatha. Mwana wa ngatha. Rĩu rĩ. Tathiĩte. Ũhoro ũcio nĩ tũkũrora. Ũhoro ũcio nĩ kwendwo ũrorwo nĩ kamĩtĩ ya 06 Brothers. Kamĩtĩ ya 06 Brothers Nona ngathĩti igeretie gũtũtarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Raila. Ũngĩrora page ũhoro wa Raila wĩkuo biũ. Mũno nĩ mũingĩ mũno mũno mũno. Ũgĩthiĩ na mbere na kũririkanwo ta njamba njega Tarũgama ya page 12. bũrũri. Page 12. Page 12. Kimani wa Ichung'wa mũmbunge wa Gĩkũyũ na nĩwe mũtongoria rĩngĩ mbunge-inĩ nĩ ararĩtie na Inooro. Amũririkana Ĩĩ, nĩ ararĩ gũkũ gwitũ. Araigire ũhoro wa kwaranĩria na Raila Odinga gũtinaranĩria hĩndĩ ĩno arakuhĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Kwanjĩrĩirie tene arĩ njĩra ya kũnina mathĩna marĩa makoretwo kuo bũrũri na kũrehe bũrũri ũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Haya ona kwĩ ndĩra irarĩ thibitarĩ na icio tũtiamenyire. Kwĩ ndĩra iratwarirwo thibitarĩ na gũgĩkirwo ki nona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Unga Revolution. Raila akomete Nairobi Hospital. Na icio ndeto tũtiamenyire. Kwahithirwo biũ ĩyo yarĩ hithe biũ. Ichung'wa araugire atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ taũrĩre maitũ. Sometimes rĩmwe na rĩmwe I hear Gachagua claiming he negotiated for the Mount Kenya region. Njiguaga atĩ nĩ njiguaga rĩmwe Gachagua akiuga atĩ nĩwe wateithagia kĩrĩma na kuga na kũrehe na kuga maũndũ marĩa kĩrĩma kĩagĩrĩire gwĩkĩrwo. But the truth is, no ũhoro wa ma nĩ atĩ he never once sat with Ruto to do so. Ndarĩ ikara thĩ na President William Ruto kwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩrĩma. We met on May 18 with the 8 leaders I mentioned to negotiate for the region. Niĩ nĩndaikarire ndĩ Kimani wa Ichung'wa nĩndaikarire thĩ na atongoria acio ndakwĩra mweri wa kana kwarĩria maũndũ ma maũndũ marĩa mangĩteithia kĩrĩma. Ũguo Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ atetera nyũmba ĩno itũ kwĩ president nĩguo ũrĩa Ichung'wa aroiga. Ĩĩ. Haya. Nĩguo aigua hau mũthuri ũcio. Raila ũmenye andũ a kawaida, andũ akũrũ, andũ anini, gũtirĩ mũndũ ũtarona atigĩtwo nĩ Raila. Thiĩ page ya mũico nguonie kaũndũ ka gũkorwo gagĩkĩka ka mathako. Njamba ĩno nĩ ũmĩũĩ ĩno ĩ page ĩ back page. Back page. Na nĩ ngũgũcokia kwa macani hanini. Ĩtagwo Kipchoge. Kipchoge, yes, Kipchoge Eliud. Nĩ egũkorwo agĩteng'era ihenya rĩa rĩrĩ rĩa marathon ya kĩrĩa ya New York. Mweri 2 nĩ Sunday. Nĩ akorwo agĩteng'era ihenya. Koguo ũkĩrorera ngogo ũgĩtatia ngogo ĩyo rĩ, ũgĩkagia TV-inĩ ritho ũkona Areka atĩ Mahenya maya hinya marathiĩ atĩa? No rĩu nĩ araiga atĩrĩ, tondũ rĩu nĩ akũrira, nĩ arona rĩu ena mĩaka 40, mũndũ akinya mĩaka 40 rĩu nĩ akũra kĩgũteng'era. Ayo nĩ egũgeria gũkũria mbeũ njĩthĩ na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Nĩguo ũhoro ũcio nĩ mwega. Wanjĩra ũnjokie macani nĩ page kĩ? Page 32 tũrĩkie na ngathĩti ndeto cia macani. Nĩ nĩ tũrĩga kwaria cia macani haha, na ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mĩthamo wa Susana na akĩndarĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩna siasa nyingĩ mũno kwa macani, na mĩthamo wa Susana no ngũmwetha arĩ ũko haha ngetha akĩũrio ciũria nĩ a Kenya. PS wa ngirigaca etagwo Rono. Ĩ, Rono nĩ ndamuona, na Rono nĩ warikana hĩndĩ ĩrĩa njigire gũkĩrĩra acio ndakwĩra nĩ ĩrĩa kũmokĩrĩra. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Arauga hena factory 70 cigũthuthurio tondũ nĩ cioete rũni. Rono orders KTDA to audit loans taken by 70 tea factories. Ataura atĩ kwĩna ithĩi kana tuge ithĩi, nĩ tuciĩgĩte ithĩi kana matinga. One matinga. Ma macani, ma macani moete marũni na nĩ arenda mathuthurio. One. KTDA thuthurie marũni mau arĩmi kana ma directors acio moete. Ũhoro ũyũ wandĩkwo nĩ ngathĩti ya The Standard, mwandĩki wĩtagwo Boniface Gĩkandi. Nĩ kũroneka arĩmi nĩ makoretwo magĩteta na makĩnegena nĩ tondũ wa marĩhi manini ma macani, tondũ matiratwarana. Ũgakora kũmwe nĩ marĩhwo na kũrĩa kũngĩ nĩ marĩhwo. Rĩu andũ makoria atĩrĩ, nĩkĩ twarĩhwo nyinyi na kũrĩa kũngĩ kũrarĩhirwo mbeca nyingĩ? Mũndũ maranjĩria atĩrĩrĩ, andĩka hau he ciugo igĩrĩ cia gĩthũngũ, he kiugo gĩtagwo quality na kiugo gĩtagwo quantity. Quality nĩ kuga rĩrĩ wagĩrĩru wa kĩndũ. Quantity nĩ ũingĩ. Ũingĩ. Rĩu na gũkũ rũgũrũ rĩ, maroraga quantity, mahũrũraga kũhũrũra icani. Gũkũ gwitũ rĩ, nĩ quality. Kaba tũtue tũmacani tũnini twĩna quality. One rĩu gũkũ gwitũ nĩkĩo ũrona nĩ mekũrĩhwo wegega gũkĩra na kũrĩa haya. No kwĩna siasa nyingĩ mũno macani-inĩ na ti siasa njega. Ta reke wa Susana rĩ, ũkatũhe ndeto icio. Nĩ sawa. Wa Susana icio nĩ ndeto ya kũmenya. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha na nĩwageithio nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Wanĩga wa Kĩarie. Wanĩga wa Kĩarie nĩ wamuona? Nĩ ndona njamba ĩyo ya kũrĩa Ting'ang'a gĩthĩka mũno, Wanĩga wa Kĩarie, na ũngĩona mami wa Ting'ang'a ũmũgeithie mũno, mamu wa Lea na kamwana gegwĩtwo Jeff, wasalimia sana wakiwa hapo Ting'ang'a. Kũng'ũ mwarimũ wa Roko nake nĩ akũgeithia. Ĩĩ, araiga tũkoretwo na inyuĩ mĩaka 10 Nĩguo. Na ũngeithirie Dr. Kĩbico. Thank you mũno. Tagwo Kũng'ũ mwarimũ wa Roka kũrĩa Mwea. Fred Kahũra ũyũ wa Golden Dream Land and Properties Limited nĩ aratwĩrorera onake, egũkũ akinyire tene. Fred Kahũra. Kahũra rĩ, ndendaga njamu, ndangĩcererwo atĩ tondũ wa njamu. Angenagia nĩ ũrĩa gwetaga kiugo rũirũ ndani. Rũirũ ndani. Rũirũ ndani egũkũ nĩgetha twendie ng'ũndũ. Tũkwendia mĩgũnda mĩega mũno. Robert Ũngĩenda kũgũragũra ta rĩu kũroira. Robert Kaunda wa Small Villa nĩ wamuona? Kaunda arauga atĩa? Anjĩra ngeithĩria Kamau mũno. Nĩ ndagĩthĩka mũno Kaunda, salimia brother Karaba sana. Brother Karaba. Yeah. Oh, Oh, ndana, ndanyita. Yule wa Small Villa. Si unajua huyo ndugu yetu? Nĩ tũrĩkĩrie hau. Njoroge wa Tũrũka Ndoro anjĩra happy birthday Inooro TV. Asante. Kũrĩa Eldoret. Asante sana. Charles Wang'ondu augire atĩa? Aigire hĩndĩ ũrĩthiĩ Atlanta, Georgia, ndũkainũka ũtarĩte. Acio nĩ andũ atana me kũrĩa Amerika. Mwĩre atĩrĩrĩ, ũtana nĩ mĩtũkĩ. Good morning.